Itora-ini ria Kanyarire Kabete tungana na Damaris wa Ngari, mwarimu wahetwo gitio kinene hindi iria athomithagia miaka 23 mithiru. Uyu ni umwe wa arutani aria maritaire, no riu ni undu wa ukuru na kuhinyiririka kimwiri akaremwo ni kuikira maundu make. Na muthuri wakwa nake ni ambia kiuma wira tene na mbere yakwa. Na imbona mbere yakwa riu maundu maingi ni nie ngoretwo ngika atia ngirugamirira mucii. Riu ngagikorwo na stress nyingi ya kuhara. Uyu ni umwe wa arutani 3,000 kuma kaunti-ini ya Kiambu na 52,000 bururi-ini wothe aria makoretwo metereire kurihwo pension yao miaka 20 kuma marikia gutungatira thirikari thutha wa guthomithia thukuru itiganite na andu mari ngumo na igweta bururi-ini kugerera moko-ini mao. Kenaga muno ni kuona andu prominent thiini wa thirikari na thiini wa bururi ega na marasabwo wega, no ni njiguaga ndi overloaded na ngaigua ndi muhatiririe tondu nduire ndio muhatiririe ona nginyagia umuthi. Thutha wa gweterera kigina giki kiria thirikari ikoretwo ikihitukia mathabu-ini mayo ma o mwaka, arutani aya matire makinyirwo ni mbeca ici ona kana gutaririo mutaratara wa kuriha kigina giki. Wira murito uria marutaga ni wa guthii wabici cia arutani kuria hatire na anja maheagwo. Tukoretwo mbeca citu ikibudgetwo ona 2012 President Finance Minister ni ahitukitie bilioni 3 more than 3 billion kurihwo na ginyagiro no muthi tutire twaciona. Arutani aya kuma kaunti-ini ya Kiambu ni macokanirie na kwandikira mutongoria wa bururi marua makiuria kana hihi no maiguo na kana kigina giki kiria giathomirwo budget-ini ya mwaka uyu no kirekererio na kimakinyire niguo makenere thithino yao iria mathukumire withe-ini wao. Eta mutongoria wa bururi na utendete uhoro wa ungumania kana wa kubicabicanio maundu atumenyere kana ni thirikari yake ina kamwene ni kohoro uyu na hiriria mbeca ici tungirihwo, koguo ni ihoya turaikia. Ihoya riakwa ni thirikari itwicirie tutanoima thino nigetha ona ithuĩ tukene onakorwo ni for a very short time tukene nigetha turianire na ciana ciakwa na ciana cia ciana ciao marie thithino yakwa ria ndari munyinyi. Aingi ni aria riu mahinyiririkite kimwiri kurituhirwo ni muturire na ngoro ikahinyiririka kuona ati aria aingi magerete moko-ini mao ni mateithikite no okuma mahuruka wira ni matiganeirio. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Ciao Sigikunga wa Kariuki.